Mugambo wa Murimi ukirehero ni CKL Africa Limited. Boga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu ingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatargeti gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa Murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene Mugambo wa Murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na fase juu article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi ni wega ngwire ati ng'ombe yaku ya iria iguru ria uko ni renda irio njiganu ni renda mai matheru na mai maiganu cumbi ni kindu kia bata muno niguo ng'ombe yaku irute iria wega yagirirwo ni gukorwo na cumbi uria wagireire muno thiine wa thoko na cumbi uyu umete kuri kambuni ya CKL kana iria na haria kabere yoikaine ta Coopers. Ungikorwo wina tucau tunini ugutuhe cumbi witagwo CKL Extra Legends na kukamori kahitukia mieri 6 nigetha kaingirie urugari wega na gakorwo gagikura wega na mahindi momereirie kahe cumbi wa Maclick Plus. Ng'ombe iria nayo yetereire mieri 2 ciare nigetha ndikananyitwo ni milk fever wona ya ciara na nigetha gaciara nginya mwana wina hinya wega ino nayo kumihe cumbi wa Maclick Dry Cow. Ng'ombe iria nayo irakamwo migurire cumbi wa Maclick Super. Ng'ombe nayo igikorwo ina iria ringi muno ni undu ni irabatara biomolecules na njira nene ukumihe cumbi wa CKL Extra Champs. Ni wega ngwire ati wathie nduka-ini ndukendekirira na mwendia gitumi ni tondu nduka niyo yake nayo ng'ombe niyo yaku. Mwire we urenda cumbi o wothe wa kuma kambuni ya CKL Africa Limited, doing more with you. Murimi ni wega njuge ati ungikona kamugunda kanini ungirima ona utanarima amba wiyurie ihi mai ma kurima winamo tondu ungikona ni urarima na nduri na mai we uririmaga urimi wa kimera no ni ta kuga riria mundu wothe aragetha nawe ugakorwo uragethaneria nake na hindi iyo iragethwo ni andu othe thogora ukoragwo thi. Umuthi tukiri guku Gatithi na Gatithi Kirinyaga guku ni gukoragwo na irrigation scheme na arimi guku magakorwo matigiekaga muno. Tago Cyrus Irongo wa Githi gwitu ni gu Gatithi na nie gutire Irongo ndikirutaga tiga wa kurima turima kindu ta thukuma tugacoka tugatukania indo ta mboga na zalimo tugacoka tugatukania tukagarwatiri na indo ta mbembe. Urimi wa Cyrus ni ukuona hau thiini wa Facebook page ni ya Mugambo wa Murimi 2023 na ni ukuona uyu ni murimi mwega toria ndako ndakwira guku marimaga urimi wa mai guku gwetago itura ira Gatithi tu thiini wa Kibirigu irrigation scheme koguo ni undu wa gukorwo tuna mai gutihingo migunda itu itakorogona ina kindu. Muthuri ugwetwo Cyrus ni akoragwo agikuria indo nyingi tariu arari na kabici ndirari na kindu ta mboga no mboga itirari na mbeca muno no itinaga kuma kindu mboga imwe ta kiva uguo ndirakiri na kindu ta pieces ta kindu ta 2,000 iria irari nene no rira mboga ikorwo na mbeca hingo ni ukora ina mbeca njega kuringana na thoko uri hana no tha ici ungikora itari na mbeca muno ni gukiona ukira gukiona mboga igikorwo njega muno no ikuhe kindu ta kuma kivao guthi na iguru uguo hingo mboga ikoragwo njega igu ingikorwo thi wa kivao hingo ti njega no igikinya kundu ta ciringi ta 40 uguo hingo no ukorwo na mcara miega muno. Kindu kimwe muthuri ugwetwo Cyrus arimaga muno ni miciri ngirora hanura ndi na tumiciri no miciri ti mithuku muno tondu tuguragirwo ni kambuni ya African matuguragirwo na kindu ciringi ta 55. Miciri ni ukaga wega hingo ya ria kuona rira ria gathano tondu hingo ni yagiraga muno itikona mathina maingi. Tha ici ngirora kuna andu ingi muno mahandite guku tondu tha ici ni rira yukaga wega muno ni rwa rira ria gathano. Tha ici ni urona tha ici ni hingo handite tha ici rathi handite ukira ndaruta ngahanda tondu rira tha ici ni riega. Ngwacĩ nayo ni ikaga wega muno guku
na tariu ari nayo na ni wega tuigue ni ririega kuhanda ngwaci. Tucoka tukagarurira na kindu ta ngwaci tondu ngwaci tire mathina maingi. Thaici ungihanda ngwaci kwaca ya riũa hande na riũa ni gukora ina mbeca tondu thaici ngonia ta imwe ihombete uguo ni gukora ta kindu ta ciringi 3,000. O teno thaici tondu rahandite na riũa kindu mweri-ini wa keri ta thaici ina mbeca. Ni waigua ungihota kuhanda ngwaci ta riria kwarite biũ mweri wa February ukiogethe ihinda-ini riri ni hinya muno ikiaga mbeca. Kundu ta guku arimi ni makoragwo makirima mbembe no ino ti mbembe igathandurwo. Kindu ta mbembe tutihandaga muno tuhandaga ya kugarura tiri ukendia ringi ya silage no tondu migunda itu ni mini tutihandaga mbembe kaingi tuhandaga indo ta miciri kaingi mbembe no handire ya kugarura tiri ugu ni undu in case ringi wa tiri kunoga muno ndungitoro handaga kindu kimwe koguo no ucenjanie na indo ta mbembe tikoragwo na mbeca riu tuhandagwo ya kugarura tiri uguo ti ya kumihoka ati no ikuhe mbeca o na ira twahanda tukendia ta silage ka tukendia mbembe ya mukohoro. Bwana Cyrus urimire we no uge ni mwega. Urimi ni mwega tondu ungirima u serious ni gukuhe kindu na ni tondu guti wira ungirutaga ni rutaga wira wa kurima na urimi ni gukuhe kindu twandikaga rimwe no ti andu aingi no ni ndiandikanaga muno ni ndirutagira wira wakwa. Ni hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua na ni ui wega ati urimi ni mai wewe na tumai ungirima natuo. Murimi ni wega ngwire ati ng'ombe yaku ya iria iguru ria uko ni irenda irio njiganu ni irenda mai matheru na mai maiganu. Cumbĩ ni kindu kia bata muno niguo ng'ombe yaku irute iria wega yagirirwo ni gukorwo na cumbĩ uria wagiriire muno thiini wa thoko na cumbĩ uyu umite kuri kambuni ya CKL kana iria na haria kabere yoikaine ta Coopers. Ungikorwo wina tucaũ tunini ugutuhe cumbĩ witagwo CKL Extra Legends na gukamori kahitukia mieri 6 nigetha kaingirie urugari wega na gakorwo gagikura wega na mahindi momireirie. Kahe cumbĩ wa Maclick Plus. Ng'ombe iria nayo yetereire mieri 2 ciare nigetha ndikananyitwo ni milk fever wona yaciara na nigetha igaciara nginya mwana wina hinya wega. Ino nayo kumihe cumbĩ wa Maclick Dry Cow. Ng'ombe iria nayo irakamwo migurire cumbĩ wa Maclick Super. Ng'ombe nayo igikorwo ina iria ringi muno ni undu ni irabatara biomolecules na njira nene. Ukumihe cumbĩ wa CKL Extra Champs. Ni wega ngwire ati wathie nduka-ini ndukendekirira na mwendia gitumi ni tondu nduka niyo yake nayo ng'ombe niyo yaku. Mwire we urenda cumbĩ o wothe wa kuma kambuni ya CKL Africa Limited, doing more with you. Ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku gatithi ikirinyaga njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa murimi wareherwo ni CKL Africa Limited. CKL Africa Limited ni kambuni nguthi na yoikaine ya guthondeka macumbĩ ma mahiũ. Mathondekaga macumbĩ ta CKL Extra Legends, Maclick Plus, Maclick Dry Cow, CKL Extra Champs na Maclick Super. CKL Africa Limited, doing more with you.